mwiroreri na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nema ni nguraro-ini cia Jesu cia tunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihoe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# oringi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukwigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwenda hospitals. Bururi uri na iganda 73 cia uthondeki wa riera ria oxygen no na gutwika ti ciothe iraruta wira. Uthondeki wa imwe cia ira itararuta wira ugitanyo kwambiririo na ihenya ta uria kwahoteka niguo gukorwo motungata ma oxygen makorwo makigacirithio mathibitari-ini. And we need them to get working very urgently. And going forward, there are a couple of things that we have appreciated, realized, that we are going to standardize the kind of oxygen plants that we have in the country. We speak. We can't get spare parts for some of the plants that were built a couple of years ago, essentially because they came from sources that are suspect. Ica ikuhi ni gutanyitwo kurugamia iganda 6 cia riera ria oxygen mutahia kihoya ministry ya kigina kumateithiriria gukinyaniria undu uyu. So we also be appealing, working with the treasury at this particular moment, because of the nature and emergency nature of the requirement for oxygen. We are going to work with the treasury to see whether we can be able to increase the oxygen cylinder supply via reduction of some of the taxes. But this is a discussion that we need to get together. Minister arutire ndumiriri ino ya unyihu wa riera ria oxygen thiku nini tu thutha wa mathibitari kwirikana ni maihurite na arwaru a murimu wa COVID-19 na kaunti nyingi gukorwo na unyihu wa itanda cia ICU. Maya mokite uriria andu 900 monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria namba ya arwaru 131 116 andu 18 magikua. Ikuo ciothe riu irugameire ikuo 2135 andu 407 makihona. Namba ya riothe mahonete ari andu 92,161. Kwa ihinda riri ya Kenya no mathire na mbere na kurumirira mitaratara iria gathikitwo ni mthiri. Kwa ihinda riri Akenya maguthie na mbere na kurumirira mitaratara iria gathikitwo kuhotomia utheremia wa murimu wa COVID-19, mwihoko munene ugitigara ati maruru ma murimu uyu ni magucoka na thi. Ngiribotera Kameme TV, Retorokanu wa Jiro wa Foro. Gicajama kiyumiririe nja wa igoti ria Milimani guku Nairobi thutha wa magana madu aria megwikinyite igoti-ini riu hamwe na mawakiri kugirio kuingira kurumira watho wa mucirithania munene wa ihinda Philomena Mwilu kugerera ndumiriri muthenya wa ira ya kurugamia mihango yothe thiini wa igoti riu akiuga macira kaunti-ini rihingitwo matafanio kuhitukira nenda cia kiriu. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Nja wa igoti inene ria Milimani kaunti ya Nairobi kuria gicajama kiyumiririe mathaini ma kiroko magana maria mari na macira megwikinyitie na mawakiri mao no makora gutire mihango irathie na mbere na magirio kuingira. Kuswea ngojeni pale kando. Kama umekuja kuswea ngojeni hapo kando. Kaa huko kando kwanza. Kando hapo. Withdrawal of a case. Withdrawal. Ngojea hapo kando na nitaongelesha. Withdrawal ya case, swearing, ngojeni hapo. Msonge tu kando please. Kiria gitumire magirio kuingira ni kurumirira watho uria urarutirwo ni mucirithania munene wa ihinda Philomena Mwilu kurugamia mihango yothe magoti-ini ma kaunti 5 iria ihingitwo niguo kurigiriria gutherema kwa homa ya coronavirus. Ndumiriri iria iratumirwo kugerera nenda cia ukinyaniria.
What do you want? Makosa yangu ni nataka kupeleka tu hii kwa registry. You see, you want to enter here and the directives we have is that nobody is entering here. So ngojea kwanza I find out what you can do. There is nobody who is entering the court. Why should I allow you to do that when it's not allowed? We have a directive from the president. Maihoirwo ni matokoya ni mamenereirio ria igoti riu rirahuthirire kumatumira ndumiriri iyo aingi makiuga ndina makinyira amu amwe matire na thimu cia kiriu na mamenyire ndeto eno mareketie gwikinya igoti-ini. Nilisakiwa Thursday lakini niliambiwa nije kotini leo kule Kasarani. Yes. Na nimekuja. Enda kule Kasarani, waambie nimesema wakupatie link huko, alafu tunafanya kesi zote za leo. Zile ambayo umeshtakiwa mtu mpya. Sawa sawa? Ya mimi mpya? Yes. Sawa sawa. Rudi huko. Na sasa hizi gharama zote za kukimbia na kurudi. Hizi gharama zote nani atafanya? Akigeria kumwiguithia mucirithania Francis Andai ni amataririe mitaratara iria mekuhuthira gutafania macira mao nenda-ini cia ukinyaniria guku akimahe umiriru gutire mundu gwikio ngono ni undu wa kwaga gwikinya igoti-ini. Traffic, criminal cases. Sawa sawa? Hatufanyi kesi yoyote hapa ndani kwa court building. Kwa hivyo itabidi urudi kwa police station kule ambako utakuwa tayari wako na link ya koti na tutalink nao alafu tufanye hiyo kesi ukikuwa huko kwa police station na sisi tukikuwa hapa. Aria mari na macira marabatara kurumbuyo na igoti nene ni moririo kwaraniria na ndiki igoti riu niguo kumahe mwerekera uria mekurumirira kuona kwa ihinda riri acirithania a igoti riu mari rutha na uguo maratangikira macira ma hinahi. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Tugetigana na icoreke tumurike gicanjama gikiumirire mwena wa Uasin Gishu na ekwirwo eri awici monete orirwo kamakua tabathi thutha wa kuiya mutungi wa gasi na TV kwa mutumia umwe mwena wa Langas Eldoret. Thutha wa kuiya mutumia uyu aramathireirio goine kuria umwe wao arobirwo ni njuki guoko no cio ngi nake araremwo ni guthie kioro kinene nginyagia riria maracokire indo iria maraiyete toria wa Boy wa Mwangi aratutariria. Thikũ cia mũici ciarirwo nĩ 40 nake ũrĩa ũtarĩ mũnyiti akĩrwo nĩ mũrĩa gake kuona rĩu mũici ũmwe kuma mwena wa Langas kaunti-inĩ ya Uasin Gishu obĩtwo nĩ njũkĩ gũkũ mũruna we akĩremwo nĩ gũthiĩ kĩoro kĩnene thutha wa gũthiĩrwo kwa mũrogi-inĩ ũrĩa maraiyĩte indo ciake. Tumetumia pesa kuwatafuta. Ndio ndio wabogo hiyo yote tumetumia dawa. Na naambia ukweli wakifika station mũingĩ ũkĩmathiũrũrũkĩria gwĩkĩra ũira ndeto ĩno ya kĩagago na kwĩrorera ta mbica njũkĩ cikĩũmbĩrĩra ũyũ moko nake ũyũ ũngĩ akomete thĩ akĩrarama nĩ ruo rwa gũkorwo akĩrĩa na ndathiĩ kĩoro kĩnene gũkũ metwarĩtie indo ici cia ũici. Tulipokuja kutembea Langa tukapata nyumba fulani ilikuwa imefungwa haina mtu. Sasa kuiangalia tukapata hizo vitu zenye zilikuwa hapo ndani. Kaona wacha tuchukue hivi vitu. Hivi itatusaidia mbele. Aikari makiumana nao thutha ta Jona Ngigĩ makĩenda kũmenya ndeto ĩno ĩkũrĩkĩrĩra atĩa. Friday nikamwambia mwanzie kuhesabu kuanzia siku ya leo, nataka kuwapea siku 2 kufikia Sunday kabla saa 5. Nataka hiyo watu wakuwa wamepatikana na hizo vitu yako. Na thutha wa gũcokia indo ciene iria ciarirwo itirĩ ndokeirwo nũ niguo mutumia uyu amathireire kwa murogi uria muthondeki mutego uyu. Niliona tu zitapotelea, the moment endelea kukaa zitapotelea. Mimi nikajaribu kutafuta plan B, ndo nikaenda kwa daktari. Na thutha wa gwikinyia kwa murogi uyu niguo njuki cieyeheririe kuma moko-ini ma mundurume uyu nake muruna we ahota kwiyaura na njira ya guthie kioro na hau maiteka kuragurirwo. Mbinu ambazo zenye natumia na si moja, lakini kulingana na issue yake kilibidi nitumie mbinu ya nyuki ndio zipate kuvamia watu kuwafikisha mali penye walitoa hizo vitu. Muthia aisia ya ere maikio ngono ni maafitha a borithi niguo kuhingurirwo thitango ya uici. Furahia kazi yenye daktari anafanya. Anatusaidia sana, tunaibiwa sana, tuna complain, lakini daktari kama amekuja wizi itapungua kidogo. Wenye na tabia kama hiyo watafute daktari. Kuchukua vitu za watu ofyo ofyo haifai, si vizuri na iwe funzo. Tumefunga mashule kwa sababu ya changa ya corona, wanaenda nyumbani. So tunaporudi tunahakikisha ya kwamba vitu zetu ziko salama na ziko safe na tutapata solution lolote. Sikia hii mtaa waizi ni wengi. Kwa hivyo nataka tu nihakikishe kwamba nashikana na mapolisi, tuhakikishe kwamba hii kazi tunaifanya watu tunamalizana na mambo ya wizi hapa.
wakeigua Kamau wagunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gakanekania kohoro kuma metumi ndigi maguru ngirunga cia kaunti ya Uasin Gishu. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. We ugikirikiria riboti umurereri wa Kameme TV twitikirie twambe tuikirie oro hanini tu nituwicoka na mohoro mangi maige ndukaikonyenyia mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yende tio ne kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ne West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina faraja gafio gari cia ukui wa muingi mae thitima thibitare na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena red titles na no urehe na installment. Na broti ne omuthenya gutari marihi macherere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Waterlife International ni kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Happy anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria na ngwamba wikimurika ndumiriri ciaku oro igire nyambiririe kuria ogwo mwena wa Nyahururu Laikipia ari mundu nagikiuga tugikiri hamwe muno kuria ogwo mwena wa Nyahururu na ikiuga andu ni makimenyerere kumana na king'oki giki gia COVID-19. Ngash mwene Nax Vegas aikiuga ni harito no Ngai ari ogete-ini witugitira aikiuga Ngai agituiguire tha kumana na king'oki giki gia COVID-19
na kimundu gwitwo Kameme James aikiuga aria magikire na mitungi ya oxygen magicokie nigetha igiteithie arwaru angi na kimundu gwitwo Samurithi kumalesha Nyahururu kaunti ya Nyandarua aikiuga twikire hamwe. Reke twathie na mbere na maabitha a ugitiri kuma honge itiganite ni mambikite firigisheni ya kugathika migiko mihaka-ini ya kaunti iria irahingirwo ni mutongoria wa bururi kurumira kwambatira kwa homa ya COVID-19. Ona kuri uguo kaunti-ini itiganite ta Kiambu na kaunti ya Naikuru maabitha ugitiri maroneka kuruta wira wa tuhu kuona muingi no rohota kuingira na kuma kaunti-ini iria irahingirwo. Mwandiki witu wa mohoro wa Ng'ombe wa Maina na riboti no makiria. Uyu ni mugiko uri ugathikitwo mwena wa Shania Bridge kugiririria muingi gukira kuma Kiambu guthie Murang'a. Ona gutuiko uyu no magemio tu kuona muingi no rakirania kaunti-ini ici uria wothe mekwenda. Maabitha a ugitiri mwena uyu mumwe na ihinda riritu kuhitana na atwarithia boda boda aria mekurihagia ciringi 500 handu-ini ha ciringi 50 gukiria andu kuma mwena wa Thika nginyagia Murang'a. Amwe wa maabitha a ugitiri aria mehokeirwo wira wa kurugamirira mugiko uyu ni merite Kameme TV mari na ihinda iritu kuna atwarithia nduthi maramaiya maiyo na gucoka kuhuthira tucocoro gutora andu kuria guothe mekwenda guku akihithuria kuri na mubango wa kuhinga tucocoro tutu. Nibete mucie arutagira wira Thika no gucoka na coka although road block yumo haha bitu no haha koguo ndakeri na borithi makijira ati na thina iko kwanyu no hari kingira wira aga kliniki uria Thika level 5 ndarikia guthondekwo nijokie ndagikora haria mugiko igitwo aha Belmonte no acio maofisa majuria kuria nyuma ndamonia kandi na makijira hituke na ndakena na ndirathie kamugunda na guku mwena wa witeithio ngarore handa tondu mbura erekeire kura na ndire na mbeca cia gucoka kurimithia. Hau gabere ni kuma na githagathago riria atwarithia matatu mahamurithirio thutha wa gukurikana nio maratetera athii aria marakuo ni nduthi kuma Kiambu na magacoka kumatwara Murang'a. Kaunti-ini ya Naikuru mwena wa Mau Summit ni hamwe gatagati ka migiko kenda iria gathikitwo mihaka-ini ya Naikuru na kaunti iria irigainie nacio na haha maabitha borithi mauma cemba gutigirira watho ni warumirirwo. Ngari cia ukui wa muingi undu umwe na cia andu kiumbe ikihundurwo guku imwe na iria ire na marua ma gutuikania kaunti-ini ici igitikirio guthie na mbere na thafari. Hakuna chochote kitaenda mbaya ama mwananchi wowote atavunja sheria ama magari zile zinafaa zile haziruhusiwa kupita zinalazimishwa kurudi mahali zimetoka. Lakini kama ile iko essential services ama mtu ya dharura fulani lazima tumsikize na tumsaidie afike mahali kama hospitalini ama ako na sheria ya kupeleka mtoto shule ama wale watoto walifunga wakiwa wako kwa kikundi moja lazima tuwafacilitate wafike mahali wanatarajiwa kwenda. Ona thengia ya mitukino ya maabitha borithi athii matinaga gukungia wara kuri mekuhuthagira bikibiki kuruga migiko ino. Maabitha borithi makiremwo guikia ngono atwarithia ya bikibiki. Naku kaunti-ini ya Murang'a ene ngari cia ukui ni morite thirikari ya Murang'a imanyihiri igoti riria marihaga o mweri ria ciringi 2,500 kuna ni matungitio iguthane watho wa kuhitana na corona. Thika turihaga 700 Embu 5,000 Nyeri 5,000 katangi tuiguira the this time round tondu na tutikire kondo turaruta mbeca utugoitherie turaririkana wega your excellency kwende watugoitheirie tukarihaga 5,000 nona riu ri ndugituiguire tha. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni wa Ng'ombe wa Maina. Na kio kigeranio gia KCSE ni kigirire thiku ya kere umuthi kuringana na watho na mitaratara iria gathikitwo ni Ministry ya Githomo guku bururi-ini na gutire watho na umwe unitwo kana ukaregerio. Mwikaririgite wa kamiti ya kanjo ya igeranio guku bururi-ini NEC John Onsati ni orekereirie ndumiriri ino hindi ya guthurimo nyagia wa igeranio mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria.
Kigeranio gĩa KCSE nĩ kĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ na kĩratwarithio na mbere o wega gũtarĩ na mũhĩnga o wothe. Mĩtaratara yothe ya Ministry ya Gĩthomo ũndũ ũmwe na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ ĩrarũmĩrĩrwo na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ciĩko cia ũregenyũku ihithũkĩtio. I want to assure everybody that the papers are intact. The papers are sanctity. We do not have any malpractice or any leakage on the examinations. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kanjũ ya igeranio cia NEC John Onsati kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ acerire mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru gũthũrima ũrĩa igeranio iranyagio na kũringana nake arutwo nĩ magitĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire nginyagia maretiriha igeranio. There is not going to be any cheating. I want to assure you this because the officers that we are having, the center managers, the security team, have played in the past. They have carried out this exercise, and that is exactly what I've reminded them. Gũkinyĩria rĩu Onsati augĩte igeranio nĩ iratwarithio na njĩra njega gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkũ akĩruta mũkana wa gũkanjĩrwo kĩgeranio kũrĩa arutwo arĩa mekũnyitĩkana makĩgeria kũhenania. The exercise that went last time, I've congratulated the security team and the DCC and the center managers for a job well done. Now we are looking forward to this one, and from what we have discussed, they have assured me that the exercise will go on well. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa mama Sarah Obama ũrĩa nĩ cũcũ wa ũrĩa warĩ president wa America Barack Obama. Sarah Obama kwĩrĩre thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kaunti-inĩ ya Gĩthumo na president Kenyatta ugĩte bũrũri nĩ worwo nĩ mũtumia njamba na gũtũra aririkanĩtwo. Sarah Obama hurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 99 na gathikwo muthenya wa rũciũ thutha wa mahoya ma thaa 7 kũringana na wĩtĩkio wa dini ya Gĩithĩramu. Wanjiru wa Bũro na riboti ĩno makĩria. Mathaa-inĩ ma thaa 10 na ndagĩka 45 nĩguo mama Sarah Obama akuire rĩrĩa kwamũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Jaramogi Referral mwena wa Gĩthumo. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie Kenya gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ mũtumia njamba na gũtũra aririkanĩtwo nĩ itemi anyitĩte gũcenjia mĩtũrĩre wa mũndũ wothe ũrĩa wanagia kanya gũkorwo hakuhĩ nake. Ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa America Barack Obama nĩ acakaĩte gĩkuũ gĩa cũcũ wao akiuga famĩlĩ yao nĩ ũrĩtwo nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ĩndĩ megũtũra mamũririkanĩte harĩ itemi nene anyitĩrĩire kũrĩ famĩlĩ ĩyo. Nake auma Obama ũrĩa no gacũcũ gake akiuga nĩ ũrĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake augĩte mama Sarah ararĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtongoria wa atumia akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ mũtumia wa bata. Maana hii ndio maendeleo. Hii ndio maendeleo mkubwa. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter augĩte mama Sarah ararĩ na ũcamba wa mwanya kũrĩa anyitĩrĩire famĩlĩ yake kuma rĩrĩa mũthuriwe akuire. Gavana wa kaunti ya Gĩthumo Anyang' Nyong'o akiuga mũtumia ũyũ egũtũra aririkanĩtwo nĩ gũkorwo ararĩ nyina wa aingĩ na arakoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũteithĩrĩria ciana cia ndigwa na atumia ndigwa. Mama Sarah anehotanĩra ngerenwa nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria ciana nyingĩ na iria itararĩ na ũhoti gũkorwo ikĩamũkĩra gĩthomo ũndũ ũmwe na mathako kũrĩa kwanakorwo na mama Sarah Obama Marathon. Mama Sarah ahurũka na ũkũrũ wa mĩaka 99 na kuma gũkũ gwa Kameme TV tukauga aroma makwega kuraga niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Bũro. Tugetigana na riboti oreke mũreke ndũmĩrĩri cia kuoro igĩrĩ tu nĩgetha twĩkorwo twĩkĩrĩkĩrĩria na iria ndĩ gwĩkorwo ngĩthoma.
cikigemaine na king'uki gia COVID-19 mundu gwitwo Jerry Wahome aikiuga tugerie kwimenyerera nake Ngai agituninire king'uki giki gia COVID-19 muturire ugicoketa tene na ya muthia kuma kuri ogwo mwena wa kwa Ngothi Nyandarua mundu gwitwo Richard ndakiamukira ndumiriri yaku na tugetigana na icio reke twikire gaturumo mohoro maitu kwa ihinda riri no tugucoka na gikunjo kingi kia mohoro wana cia kihanda wega thaa 3 mutamburuko wa mohoro ninge tu Nungari wa Kamau na twikima na Nyambura wa gwa Mushathi na mbere na guikara mitambo-ini ya Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri.